Nĩ ndogo ĩrĩa ĩrigicĩirie itũra rĩa Nonkopir, Kitengela, kaunti ya Kajiado. Kĩhumo kĩayo arĩ mwaki wa gũcina gĩko kĩara-inĩ kĩrĩa gĩkoragwo mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari kũũria thirikari ĩmathengerie kĩara gĩkĩ mwena ũyũ nĩ kwagithio thayũ nĩ ndogo na kĩhera kĩrĩa kiumaga kĩara-inĩ gĩkĩ. Takataka nĩ njega na kũrĩ ĩrĩa ĩteithagia, no gwa kahinda gaka ithuĩ ona kĩrĩa tũranegenera nĩ mwaki na ndogo ĩrĩa ĩrutagwo ũtukũ, tondũ ndogo ĩyo ĩratũma kinya andũ angĩ marware mĩrimũ ya, ya mahũri na mathĩna mangĩ marĩa mangĩonekana nĩ ũndũ wa ndogo ũtukũ. Mathĩna maya mokanaga tondũ hwainĩ o hwainĩ nĩ kũrĩ takataka itagwo haha. Inawashwa mchana, so shughuli zote haziendelei kwa sababu ya hiyo moshi. Kusema ukweli, huo mtoto hata wewe mwenyewe kama mzazi huwezi lala, unabeba mtoto wewe mwenyewe mzazi pia wewe unaumia, kwa hivyo maisha inakuwa ngumu. Maugĩte ndogo ĩno nĩ ũgwati mũnene makĩria harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Maji machafu na harufu nyingi ambayo tunapumua, unakuta kwamba watu wanakuwa na bloated stomach, tumbo zinafura from nowhere. Unakula chakula lakini uelewi, tumbo linafura tu wakati wote, unakaa ni kutumia madawa tu antacids na nini, lakini bado tunakuta hiyo shida ya tumbo. Ongorwo nĩ asthma, angĩ atumia ona nĩ mara mahu nĩ marauma nĩ ũndũ wa ndogo ĩyo, na nĩ irarehe mĩrimũ mĩũru mũno. Andũ arĩa manyitagwo nĩ gĩthũri nĩ marwarĩte aingĩ. Rĩu kuona ũguo tũrũria thirikari ya Kenya ongorwo ĩna bata na ithuĩ na nĩ rĩrĩa twathurire moke matwehererie takataka ĩyo, marie na county government, maremwo thirikari nene yũke ĩtũrutĩre takataka ĩyo. Korwo makaya mao nĩ mathikĩrĩirio kuma o tene, marauga itũra rĩrĩ rĩtingĩtariĩ ũũ, amu mageria mao ma gwetha ũteithio kuma kũrĩ kaunti ya Kajiado makoretwo makĩringa ihiga makĩũria honge iria irũmbũyanagia na marĩa matũrigicĩirie ciĩtĩke mbu ĩno. Thirikari yũke ĩtũteithĩrĩrie yeherie takataka ĩno haha kana ĩnine mwaki ũcio wĩ hau wakagio mũthenya o mũthenya. Nĩ tũgeretie njĩra ciothe, tũkoya signature, tũgeka atĩa, but ona twaria tũragĩria andũ mataratũigua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.